Mudhikereria wa YouTube channel ya Reverend Maina Pau TC. Nie jitago Stephen Wahome. Goletuo itago ikala kuko Kenya. Goletuo ikala kule ya Qatar na Dubai. Na ne goletuo gieda muno na goletuo muno. Gieda kuka Kenya na nigetha digirire maudu maria. Tuyonagira na tukeiguira na matumaitu tuli kuria ithwi andu aria tumite Kenya tugathi mafururi ma nanja na nitukoretwo tuiguite ndumiriri ya Reverend Maina na ni wega muno riu nie ndi Kenya njukite nigetha ndiiguire na ndionere na matumakwa na riu ndi guku Kenya na ndoka ndahota gwetha ndungata ya Ngai Reverend Maina adamu hurira thimu aretikira kunjoera ni ndungata ya Ngai njega twendete tuthikagiriria na maundu maria akoretwo akiaria magakorwo makihanika na magikinyanira ni ndukoretwo tumakite muno na ni koretwo ihinda inene muno itekumwitikia kuma 2018 na riu ni hotete kuona maria aritie magikika na magikinyanira. Nigwenda gukwira we muthikiriria na mwiroreri wa channel ino ya Reverend Maina wa OTC witikire ku subscribe na witikire ku like tondu riu ni hindi mitambo yake yambia kuruta wira aria ikarite hinda inene muno itekuruta wira na riu ni yambitie kuruta wira na nikio njukire na nigetha tuhote kugayana maundu mamwe na mangi na maingi muno mega maria akoretwo akiaria na maria mekikite. Ingirora na hau thutha tuli kuria bururi witu wa kuria Qatar ni tukoretwo twi na groove ya andu aria maumite Kenya na andu aria makoretwo mari thiini wa Dubai na tugathikiriria uhoro na tukaraniria uhoro wa Reverend Maina ndungata ino ya Ngai ni aritie maundu maingi muno maingi magakinyanira na makahinga. 2018 ni aririe uhoro wari wa kumakania muno uhoro wa kansa nie ngiaga kumwitikia nie mwene 2019 akiaria uhoro wa uru uria ugukora thi yothe ngiaga gwitikia agichoka oho akiaria uhoro wigie thirikari iria yathire na iria iguka na maundu macio magituma maingi mamo ngiegia no uhoro wa kuingira mitamboini na chano-ini yake nigetha ndimwirorere na ndimuone na riria twagiririe kwetha uria tungimunyita tukimukora mitamboini o toguo ndirakwira wega witikire ku subscribe ona ku like na nigetha uhote gukinyirwo ni ndumiriri iria aria iria ithwi itumakagia twamithikiriria na twamiona ni tondu undu ucio ni wikikite na ni wikikaga. Ni acokire akiaria uhoro wa githingithia kiria giatumire njitikie uhoro ucio wake muno na nigetha uhoro ucio uke umakie ngoro yakwa na uhoro ucio ni wikikite. Mwiroreri ni ngienda gukwira witikire ku subscribe na nigetha tukiambiriria kwaraniria ndumiriri ino njega uhoro uyu mwega na no nyende umenye ukinyirwo maundu maingi ma bata na makirathimo kiria ndungata ino ya Ngai yaragia uhoro wakio. Nie ni menyete na ni nyonete na riu ndirenda tuthii imwe kwa imwe tunyitanire na Reverend Maina twaranirie muthikiriria itikira maundu maria tungiaria witikire kumakua norito tondu nie nyumite o Qatar ngoka guku na riria ndirokire guku ndiragua ni wega mbere ya maundu maria mangi mothe njethe ndungata ya Ngai twaranirie tumenyane na nigetha maundu maria aragia ndimwire ona ithu turi bururi wa nja ni matumakagia. Karibu sana ndungata ya Ngai. Kwa kirwa ati uti na uru baba uri oku wega biu nie njukite gugwetha thank you na ndake na muno tondu ni twacemania na ndona ai mundu wa gitio niguo ati riu ni wahota kunjoera thimu na ndoka niguo na ndona gitumikira kirakorwo tutegukuona twaoka na twagitatua niguo na riu ni ndirera kwira muthikiriria na mwiroreri witu wa chano ino yaku Reverend Maina chano wa OTC ati riu ni yambia kuruta wira niguo thank you very much na ni njuge Ngai akurathime agikorwo
ngai aretereire ugoka nigetha undeithie kuru ikiruta wira tondu hindi ndakoretwo nayo na maundu macio mothe waria hindi ndakoretwo na YouTube yes kwa hinda inene inene no gikorwo ina andu aingi muno nirerorero muno nie ndigikwirora gwathire na ndiwe cihaka gwate ikihakwe kige mathina maingi maundu maingi muno ngitigana nayo nginoga leo nikyo murakoragwo ukinyona mundu gutiganite ngiheana uhoro tondu ni uhoro uyu uria ndirawaria niguo ndiaragia nigetha ngie ngumo niguo ona korwo ni ngumo njethaga ri channel ini yakwa korwo ni onjaragia ri thiini wa andu aria manjiroreire kwene ri ndina ma ningikiri na ngumo njega biu no nie ti ngumo njethaga njaragia uhoro uria ngai ahete na nyendaga ukinyire andu othe niguo ithe kwenda mundu akaiga atiriri Reverend Maina ena follower aingi ni undu wondu muna ni tondu ni ikirihagwo ni ona ndie ndakorwo na riciria riu no no wagika wega wanyumiriria wanjinjira ona kando ati na YouTube uhoro wa guo kuri utiganaguo wangijira ni ukwenda munjiroragire YouTube ine yakwa na ni uhoro ucio ni ndakioigua na ni ngwitikira gugiathika na njuge ngai akurathime njoke riu ndikigeithie mwiroreri wa Reverend Maina wa OTC gunyite ugeni ari muthenya uria wambereri gukorwo na YouTube ira igukorwo ijega tondu au hangi ona wamirora ni yakwa YouTube yakwa itaga Reverend Maina wa OTC official na riu nokorwo ni hagiri na video imwe njikirite riu ngwicia ni gukorwo ikirehe video njega tondu imwe turakioyagwo tugakioywo na mathina maingi na ngai riu ni agiguteithia ndona kinya ni wandehera gikamera kiega nigetha twoyage uhoro wa uyu mwega wa ngai riu ni gukienda kwira andu aya magitikire gukira iki hau subscribe hau nigetha hindi iria twekira undu ugakiona riu mwiroreri witu njuge ngai arokurathima na agwike wega woka he kaundu unjirire wanjira mukoragwo kuria Dubai na Qatar thiĩ ndathima bururi mau na Kuwait kuhoya ngai muno muno ari ndeithia ni ndithii ni uguka heanire uhoro na kuu ni uguka ni ngenire ni tondu hindi iria ukire ri unjirire ni urenda twaranirie muno muno Hai jira to kwa jina kamera eno. Eh, oino doka nayo. Eno ni to kwa bere. Eh, rathimo muro. Nigetha andu mamenye atiriri. Chugo iria waragia. Ni ikoragwo ikiruta wi. Waiga ndigucoka kwa na thimu. Acha. Thank you kai yaro kwa thimu. Ona ni hari mundu ungi uranjireire kamera. Hajirire ekura UK. Na rajira uhoro ucio ne gwiciria. Ura to kugia na kamera. Ura to ikigia na igire ithatu ri. Ni njega. Ndu angiona mwako wakora munene muno wa kanitha. Ni kanitha ni uraka haha. Ni nene muno. Na ni njoi no me gukionio ni kanitha ra turaka haha. Na ni mwiroreri ni akuonio. Ni getha hudume no no uhoro uyu kinyire andu aingi. Riu unjirire ni urenda ati kuriria andu aria murakoragwo na onja cioria. Murakoragwo na njira muraingiraga horo abatu moimira wira no kinya munjirorere. No nginya. Thank you muno na tukarigwo riu guko gwakinya undu wakinya wagi anduma twaga gukwirorera riu andu aya ri ki gitumi andu aya ri manjiroragira ri njuge ngai amarathime niguo na mekage maundu mega kunjirorera na ngakena ni aria maiguaga mugambo wa ngai tondu ithua kuri no tuigaga tuinaga rwimbo tukaibuga ati rukoro ifukuini mugambo wa Jehova wateithirie Nuhu waigua mugambo ta Nuhu wĩnyihĩrie ngai hĩndĩ ĩrĩa twaigua mugambo ithuĩ nĩ twĩnyihagia nĩguo hotete gũthiũrũrũka mĩaka ĩyo ĩna itekũmaka itegwĩtigĩra ndigĩte mawĩra makwa ngĩrũgamia biacara ciakwa ndarĩ na ngari ciathiaga bara cia matatũ ngai akĩnjĩra rũgamia na tondũ nĩ ndahanĩte ta ngũrega nĩ niĩ njũĩ thĩna ũrĩa wangorire na kinya ũmũthĩ matatũ icio ndirĩ nacio tondũ ngai nĩ ahũrire ihũra rĩarĩ iritũ no na niĩ ngĩkiuga tondũ nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ ngiuga nĩ ndetĩkĩra naniĩ gũtwara ndũmĩrĩri ta ũrĩa ngai anjĩrire ngĩgĩathĩkĩra mũgambo ũcio tondũ rĩu ũhoro ũrĩa ndaheagwo wa ngai rĩ ngai anjaragĩria ũhoro mũritũ mũno ti ũhoro mũhũthũ na ndũgathake ũkĩarĩrio
uhoro wa thi yothe na mafururi macio nduri wa thi ona ndui makaga atia maikaraga atia ona tauni cia kuo ndui ci cironete na ruguruka ni na itherero no ngai agakwariria na agakurehere mbica ya mafururi uria mahana ngai agakurehere mbica na video yoria ngai arenda gwika kugu ni ndakiamwire thutha wa ngai kuhura matatu igithira ngai akihura itenda thie thibitari ndiendaga komire thibitari ndi mugima uguo na kurega gutwara ndumiriri kugu ni uhoro urari muritu muno niguo oni ndakiuga atiriri reke riu njitikire gutungatira ngai no ndiragitungataga no ndumiriri niyo tondu irari nditu gutuma uhoro wa mabururi gutuma kuri andu me thirikari-ini na niuwi ona andu angi me thirikari-ini ti andu wega no ngai akahe ucamba akanjira ndugetigire ni ukiheanaga ndumiriri riu ngigitikira nikio ngoretwo ngiumagara ngaheana ndumiriri ngai anjaririe ngaheana ndumiriri ihinda riu ria miaka ina he kä uria kä a mbere å njå ririe harä a woka hä ndä ä yo atä ndwanjä tä kagia hä ndä a ndaragia å horo wa kansa å horo wa kansa å horo wa kansa harä a å rä a ngai anjarä-irie na ngai akiuga atä rä rä ä no nä ngoma ä thä inä wa bå rå ri na mabå rå ri marä a mangä mothe no marwarwoä no bå rå ri wa kenya rä nä bå rå ri å rä a wä andå arä a nyenda andå mahoyaga na ngamaigua rä u rä ngai agä kä njä ra atä rä rä ngoma ä no ä reä ta kansa rä må ngä tä kä ra må nyitane rä må hoe å rä a ngå mwatha rä no nyanjä rä rie kå honia arä a rwaru ngai agä njä ra thiä wä re må thamaki wa bå rå ri wa kenya ndä renda kwä gocithia nake na bå rå ri wa kenya he å horo å cio å ngä nditå hä ra må no nä ngå ririkana warä å horo warä waririe kå rä 2018 kä aria å horo wa kansa na å ndå å cio 2018 twarä kå hä ndä ä yo ndakoretwo ngä ruta wä ra kå rä a Kuwait na nä rä o twambä rä irie gå thondeka ngurubu ya må ndå wothe umä te kenya twacemania å mwe tweonana nä må ndå hana wa kå rä a gwitå kenya må karia ruga må kaiguithania må kaheana namba må kathondeka ka ngurubu nake ona å ngä magathiä tå njoinä te tå gä tuä ka gä kurubu kä nene rä u rä rä a waririe å horo wa kansa niä nä o ndarigirwo atä rä rä ndungata ä no ya ngai rä nä å horo å rä kå å yå ä renda kå he bå rå ri witå wa kenya rä u ndakä twä re atä tondå nä maranjä rire njå ke njå moririe kä å ria kä u wathirie atä a kana wambä rä irie atä a å horo å yå wa ndå mä rä ri na nä getha å hote gå ka kwaria å horo wa kansa å horo wa kansa rä ä ndia kwä ra å rä a ngai anjarä irie ngai aiguaga arenda kwä gocithia na bå rå ri wa kenya na ä gocithie na må thamaki witå å huru må igai wa kä nyata ngai agä kä njä ra thiä å mwä re å å noå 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 rä u niä nani å rä a ngai anjä raga nä gå kå hono rä ndacoka ndecirie kansa yå ragä te andå aingä rä ngoria ngai å renda thingere andå å guo njoke njonoke tå thiä te kå hoera andå a kansa mage kå hona ngai akä njä ra wethi wä re må thamaki å guo niä nä ndageririe njä ra ciothe gwetha må thamaki na ngai akä njä ra atä rä rä ona arega kå igua ndå mä rä ri rä narega å må kinyä re rä rä a akaigua atä nä å mwethaga age gå gwä ta rä nä ngatå ma å rä a ndä rendaga gwä ka na andå a kansa tondå nä makaä te må no nä macaä te må no å rä a ndä rendaga kå må honia rä wona må thamaki arega gwä ka rä na andå a bå rå ri wa kenya maga gwä ka å rä a ndä renda rä nä ngahå ra bå rå ri na kä å ndå kä hana kansa na kä å ndå gä kä nä gä kaneneha må no tondå ngai anjä rire atä rä rä gå tirä må ndå å takaigua ruo kuma gä tonga na må thä ni må tungatä ri må cirika ngä rigwo nä kä å ndå kä rä kå gä kä kä gä kå ra må tungatä ri ngä rigwo nä kä å ndå kä rä kå gä kä kä gä kå ra må ndå wä thirikari-inä atä acae na ä na å tonga rä u nä guo ndagerie gå twara ndå mä rä ri ä kä aga gå kinya tondå nä harä na hunjia mekä rä te mburoko arä a makuhä rä irie må thamaki ona ndageria kå marä ria nä magire kå njigua makä ona tarä mbia ndä retha na niä ndä meraga ndiä kä ndå nyendaga kå heo nä må ndå nao atongoria arä a ndahoeire makona itä tamwe ta mwecimu wa njagua ona njagua akä oya gä tä no ndamwä raga we ngå kå hoera å hä tå ke na tondå ngai ananengere ndå mä rä ri ya må thamaki ndakwä hoya tondå nä å kahä tå ka na angä mwacua nä å kahä tå ka
ugatigira ni ndakinya he muthamaki anjirire kigongona ini e ngatiga no wakinya ha no riria hitukire uhoro ucio andu aya ni uhoro wao ni ukoragwo e murito muno moy kuga mothani agoco hindira marenda iti me kigongona kumagia na hauri ni hakire andu aingi muno ndakihoire ona thutha ucio na makahituka na ange magatuika arata akwa no thutha wa kumera uria ngai arauga ri no uria renda tuike bururi ri amo magikinjira ni metigirite muthamaki uhuru muno makinjira ucio ucio nderago ucio na ndakuhagiririo roguo no makinjira ati ni twendaga gutwarai no tutiuwi uria tungithi kumwanjire ona gukinya hari wetikire muonane ri hari ona thina gikimera atiriri ni tugukihoya ngai atuteithie na nguririkana ndacemaniririe na mubunge wa ndagureti wa Weru Dennis ona tusemanite nake maita maingi muno ona riria ndagagitikia governor Nairobi ngimwira mundu tigana Nairobi ni gugucunora na kiona tatari guo no ni ati uria ndamurire niguo gwathire riu ri ni agicokire thutha guikara muno ni ndaragia ndumiriri agathikiriria ngika muhurira thimu ngamwira na tikinyo muthi ugutii undu ndi ndaria muheshimiwa ucio atoi ni amenyaga riu ni ngwenda kuga atiriri uhoro wa kansa ni wa makiria muno to ni ndetigagira no ni nderire ngai tondu ni uranjira ri no uranjira o muthamaki tu eke urenda ri nii ni ngugeria na njira ciothe ndware uhoro na riria wagire gukinya ri ni njoi video iria ciothe ndaririe gutiagire mundu wa muikeirie ikimukinyira ngai augire atiriri riria tu akaigua na matu make age gwika undu ucio ngai ni akaherithia bururi na ruo runene muno rukirite rwa cancer riu niguo twaingirire 2019 2019 ndo ni 2018 ndaga kuigwikana ri ni ndoririe ngai ri riu gwira andu ati na ndamerite uhoro wa cancer ngai ajiririe atiriri tera andu atiriri kwina uru uroka thi yothe ngirigwo uru uroka thi yothe ri ni naku na bururi ti bamiri ya ngania nie ngimaka muno ngiigua ngicukumo muno thiwiri andu kwina uru uroka thi yothe na uru woko guthingithia makanitha uthingithia biacara tondu ni mwaga kuigua ndumiriri yakwa na ni ngutigirira mundu wothe ni anyitwo ni ruo hindi iyo niguo ngai anjaririe akinjira atiriri ngai ena uru na mabururi na ni arenda kuherithia mabururi undu ucio ngimakia ngirigwo riu ri kwaria atia nigetha uhoro ukinyire mabururi ngai akinjira muthamaki wa gukwa ngigetikira ri uhoro ucio ni ugakinyira mabururi mothe tondu uria ndirenda mugeka kenya ri niguo ndirenda o bururi wike na bururi uria ukurega gwika ri meterere mone uria ngai egwika tondu ngai aigite ni ekuhura mabururi no ithuĩ ni twerĩtwo atiriri uru uyu utanoka ri tuhoe ngai nigetha ngai atuhonokie nigetha uria tugwika ri tuhonokie mabururi maya mangi uria ngai egukorwo amahurite to ngai aigite ekumahura no ithuĩ twathike no uria tugeka ri ona meka to ni ndumiriri ya ngai ri ni akahonokia mabururi macio riu ri riu hau niho ndoire gakari ndari naku thutha wa ici ngigugithira ngithiururuka bururi wa Kenya ngiriraga muno tondu ngai andehagira uria andu makuite ngona andu makuite mocarĩ ciyũrĩte ngona andu makuite andu ni gutagararana kĩimba gwa ũkonaga mundu ũratagarara kĩimba gwa kĩimba kĩimba gwa kĩimba ndacũthĩrĩria ngona thĩna munene muno bururi kinya andu makĩanjia gũkua nĩ ng'aragu riu rĩrĩa ndonire ũguo rĩ ngĩra mũtumia wakwa ũrĩa ngai aranjarĩria ngĩra mũtumia rĩu ndigwĩtigĩra ngũthiĩ andu menda kũnjĩta mũgũrũki manjĩte riu ndathiaga nginya ngiugaga mbu ndĩ wika barabara taũni naku no nĩ ndambĩte kwandĩka maratathi ũrĩa ngai anjarĩirie ngageria gũthiĩ ngĩmarekagia bara na ndũgathake taũni gũtirĩ itheru ndamarekagia ndaguthũragwo nĩ borithi na kanjũ we no matiakiumire manyitĩte rĩu nĩ hagĩkinyire handũ ngĩambĩrĩria kumagara ngĩambĩrĩria gũthiĩ na gakari ngĩanagĩrĩra ndĩ ngari igũrũ ngĩmĩkĩra keria na spika ona nĩ ngũririkana mbia iria ndarĩ nacio ndagũrire spika nĩgetha cithiĩ igũrũ
nyambiririe kuheana ndumiriri ngari ungithi ngimikira mabandiko mie na maratathi ngimandika ndumiriri ngai arauga ngai arauga ngai arauga ungirora page ni kwa Facebook ni ukona uhoro uci riu ni ndathiruruka bururi umuno ngiuga kwina ururuka thi othe ngai araiga ni guthingithia mabururi ngai araiga ni gukugia ngaragu na ngaragu ino ti ihinda inini ti amwako omwe ti amiaka iri ukai tuhoe ngai araiga atiriri tuthie Uhuru Park na Uhuru Park ira ngai augite tuthie ri mahoya mari ma mutaratara kuri atongoria aria meri tumoke mutongoria wothe utari wahoya muhianano no ri uku uguka hoete muhianano ono ka kiwanja kiu ndari inuka ono ka kiwanja kiu ainuka ainukia mangu na andu ni magacoka kuona uri ngai ageka ngai ni aheanite mutaratara kwa mahoya macio uri ite ndahota kuheana kinyo muthi tondu naria ndakiagirirwo kuheri ndie ndamahe no nie ndi na witikio ati muthenya umwe ndumiriri ino no iri tuma mende kumenya Reverend Maina ri wa UDC ri augaga atia tondu andu aingi ri moka kumenya undu wekika makaiga Reverend Maina kuri undu augaga kugu ni undu wa kurega kwathikira ndumiriri ya cancer ri ngai agituhura na kinguki uru uria ndaigaga uroka thi yothe ri nie ndieraga andu ni corona tondu ndiamenyaga niki no ngai ni anjiraga kwina uru uroka thi yothe riu ri ngikirigwa atiriri ugikorwo andu a Kenya matiranjigua ri ngutinda nginogia gwetha ciugo cia githungu ndinde ngira andu Amerika naya meguku matiraigua ona aria magikihura thimu matiguga ambe wiri aya guku uyu wi guku ni muguruki tiganai nake ngikiona andu matiraigua ri reke horere ngiuga ona ruthiomi ndikugarura no riu ni ndiru ndaigua riu kinya no hote kwaria riu kinya na githweri nigetha kinya nduriri yaingi imenye I tondu riu andu ni moete uhoro na uritu brother reke ngwire oku mwanjiroragira ni mwakionire uru ni wokire muno andu ni makwire uria ndaugaga muno na thutha wa andu gukua ri ngai akiuga atiriri uru ucio woka marega gwathika ri ni nguongerera ihura ringi thutha kindu mieri iri kindu mieri itatu uguo ngai akinjira atiriri ira andu aya ni ngumahura na muihuro wa mai na ni nguragwo andu magana matatu guthii na iguru riu ngirigwo nguthi kwira andu ati ngai ariga ni ekuraga andu matikuona ta ndi murogi tari ni ndirakienda andu makue nungihe hinya tu ni ni ndakirora kinya Facebook ngona uria andu marakiaria na andu makamukira ndumiriri muno riu ngarigwo aya araiga tukue ri handu hahoe no matiramenya nie ndaire ngihoya matiramenya nduire katoroni ngira andu atiriri ngai araiga ni ekuhura ni ekuongerera bururi ihura I ni amuiyuro wa mai andu manjirorera I hindi iyo tiguo turakoragwo na mundu uria warugamiriire maundu etagwo ati yamuririkana riu andu magitwaro uria muiro wokire ri na ni nderite andu muiro woka uroneka ugitwara andu ugithereria andu andu mena mahu andu mena thina na nyumba ciao andu ni meguthii makiugaga mbu no ni atiriri undu ucio ndwagire gwikika mbu ni augiro na ni mbu nene na muiyuro ni wokire na andu aingi magithira na thutha wa andu guthira ri niguo andu macokire kuririkana ndumiriri yakwa riu kumagia hau ni njukite njaritie maundu maingi ngakira ngai atuike mundeithia nigetha uhoro uyu ri ukinyirire mundu wo ukinyirire mundu wothe na tondu ngai ni aiguaga ri na ngai ni ahotaga ri ni undu uria ingihoya andu a bururi wa Kenya ona aria menja riu ihinda ni ikinyu ndiriria andu tugure makunia he makunia twagurite no twahoya hoya ri andu makienda mundu guthii na ikunia ahoyage narä ahoyage narä no kube ngai endaga makunia mau magoro njikarage namo gwakinya ihinda rä a mahoya tugeka atia tugekira twakinya nä guthii nyä rä tugekira twakinya nä guthii kuna tugekira rä u rä å horo å cio thutha andå gwä kua makunia makä nyiha tå gä tigwo na makunia manini rä u nä kä o ndä rera andå atä rä rä o ta å rä a ngai augä te ri reke tå gå re makunia na ngera må ndå wothe å kå hota kå nyongerera makunia rä mwe kana merä kana ikå mi nä nyonete andå marangå rä ra makunia nä getha thä na å rä a wä bå rå ri ä tå tige kwaria marä a mena kå rä a thutha må no mahä tå kä te no niä nä njå ä andå nä magoka kå ririkana ona mamu itå twendete må no ngä na wa kä nyata nä anjä tä te kinya må thaiga onake rä u arore video ä no
ati maundu maria ndamwirire magekika ri ni agire kunjitira muthamaki na ndari gwake tuikarite nake oguo no ni ati maundu maria ndamwirire ri ni muri thai ci mareka atia marekika na ni ndagire ati mundu ure he kindu eguthina kio na nikyo kirabatarika bururi umuthi uyu ri anjuragia niki ngimwira njitira muthamaki nie ni we ngwira tondu we he maundu maria ingikwira na he maundu ingikwira ngai nake arakare tondu maundu mautima maundu mautima aku leo ri thaici ni arona maundu macio mama ngina na ni ni mama ngina urona mweno wega ni ni twari nawe muthaiga na tuikarire kinya andu aria mandwarire gutire mundu wetikirio guikara hamu na ni twaririe oke ndu ndagika 45 kana 50 no ni atiriri ono koro ni gwakigeire ndio nguga niki ni gwaikarire gwaikarire Oro si wadi wahani ta wadi riraha noni ati maundu mau nimo maroneka ni njitito kinya ni muhesimiwa ugwitoka fogo ni riga kunjita thirikari tutaire na thirikari no twina thirikari iri ingi hinde ya githurano na he maundu kafogo ngararirie ngimenya undu uyu no ikafogo nake aikarite ugwe serious muno akwa hana ta ngiku Ado yo kema hendo mireri ri no kinyogie na uge no nginya riu no riu akirite he mwikirire ekira gogo ta kijana no riu kafogo aikaraga ta mundu thiaga good yone ta mundu thia gym ria thia kurwa karate ngona mundu ta ngikugutha othu ndakini na uru na ni anjitire na gitiyo na kinjira hara tugucemania na ni njoi hara tora ni irona kafogo ri no hanini to ndaheanite ndumireri yake na mundu uyu ni mwende muno ni ngai muno na ihinda riake ni riri ni atigane na maria mangi mahitukite ihinda riake ni riri bata ni aririkane ono ko ciugo ciakwa ni ndaciaririe no huthu kana gicio no huthu ihinda riake ni riri ni riri ni anjiririe atiriri ni ndamwirire kwina thina ngimwira eta atongoria mauti Kenya mwananiria andu maiganona ni undu wondu munana muna mwambe tondu ngai ni arakarite ni mauti Kenya ri kwambe kugie na muhera tugie na igongona ria kuhera nigetha twire ngai 1 2 3 wona twamwira ri nigetha maundu maria ngai arenda gwika ri ameke gutari na ihura tondu twaga gucokanirira ri nikuronekana atongoria mauti Kenya mahingicitwo makahenio makaheo mbia tugacoka tugakora bururi-inĩ kũrĩra tũreka atĩa tũrarĩra na nĩ maũndũ aya nĩ makĩaria biũ mauti Kenya no twamaigua ngĩra kabogo ndwĩtĩkĩre kabogo ngĩmwĩra marega rĩ ĩtana mahoya Kĩambu nguonie ũrĩa tũkũhoya ũrĩa ngai arauga tondũ kwĩna ũgwa ona gĩthurano gĩkĩ nĩ ndĩrona ti kĩega rĩu rĩ harĩa twonanĩirwo na kabogo rĩ nĩ rĩrĩa ndamũrire niĩ nĩ ndĩrona ũthamaki nĩ gũthiĩ ũreka atĩa kabogo no yaikaraga ngĩona ikaragwo anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũramũhenia ũthamaki nĩ gũthiĩ ũrathi kaĩ mũngĩgĩthaka na thirikari Ruto ndarĩ kĩndũ angĩona gũkũ no niĩ ndiaragia ũhoro wa Ruto na ndiaragia ũhoro wa Raila na hau ũndirikanie ndarĩkia ũndũ ndĩrauga njũke ngwete ho akĩnjĩra thirikari ĩroyo nĩ Raila na niĩ ngĩmenya ngai mũthuri ũyũ no arĩ korwo wamenya ndungata ĩno mũnabii wa ngai uhoro uria kureheire wa mwenda na wathike riu uria ndonire undu ucio ni awikirira ri ngigitigana naguo ndatigana naguo ri ni ndakimuria maundu maigana ona itana mahoya tuhoe ni undu wa mundu muna muna nu ni undu uria ndaugaga nie ndiaugaga andu matigathure Ruto na ndiaugaga andu matigathure Raila tiga ni andu amwe magire maremirwo ni kuni understand uhoro uria ndirauga nie ndaugaga atiriri tuhoe ngai atuhe muthamaki na wandu amwe moka guku makirorera ri makauga atiriri ithue muthamaki ni twinake ni twethureire tutirabatara maho riu uria ndameraga mahoe ri ni mareyonera kiria ndaugaga niki kiguithitio na githi ndwakirumire Uhuru wa Kenyatta ukiuga ni aregete kuguithia indo ukiuga ahana ukiuga areka ona ndirakenire muno tondu Uhuru wa Kenyatta ri ria kurahitukagio maundu mangi ri na resabini iretwo atia itagwo atia ino ya kuhikania ya uria rito riu ri hindi ria Obama arehire maundu mau ri na akienda kuhakana bururi wa Kenya ri riria maundu mau maririo Uhuru aririe
akiuga maundu macio ni twarega ona ndaikarire akiregana namo rita riri ri kuragia nondu kwina MP MCA kwina president kwina munini wake na ni maigua kiria kiario ni kindu tutangienda thini wa bururi wa Kenya macoke thutha wa ikisigana niki kirari kihithe kuru ni uhuru wa Kenya atari aikariri uguo hinde yake ri angiarumito muno giki niki kiretereiro tondu riri ha ni hari na roho wa kuhurithania mugikuyu na mugikuyu na ngira andu atiriri igongona ri aruteiro na ifasa na andu ara marutire na igongona na ifasa amwe ni atongoria aito a Mount Kenya na ndurire ingi ndurire ya ikiruta igongona makihingisa ya makiruta igongona ri akuhurithania mugikuyu kwa mugikuyu na nikironaga ithwe agikuyu twanyararaga mugiku twanyararaga mugikuyu witu muthamaki nuona tukanyarara andu aria mangituika uteithio hari ithwe nuona riu andu aha ni hakiri na thina munene muno na muritu muno undu uria twagirio gwika ri ni kumenya atiriri kiria twaregire kuhoya ri inte utira gitenderia hau kiria twaregire kuhoya ri nigetha ngai atuhe ri ni ndauga ni tondu wa thina uria ndironio na nikio ndiraga andu atiriri thina uria wi bururi wa Kenya ri na thirikari ino twinayo ri ti ngai wi na thina na thirikari ndiraga andu ni ngai wi na thina na bururi na nikio ndaigire atiriri ngai aranjira atiriri na nigetha mwitikie ri mwaga kuhoya nii ri ndi muhe muthamaki ri ni ngamuhe muthamaki uria murenda no ni atiriri hakorwo hatari mahoya ri ni ngomia ngoro yake na bururi ni ugakorwo na thina undu ni makiugaga maingira muturire ni ukuhutha ri aingira ri ngai akiumia ngoro yake gutire kindu kigwite ona njiguire gwituika ati mutu ni ugwite ugakinya wanuite na gutire mutu ugwite mutu uria uraumaga wanuite bado uria wanuite mutu uraima tu that niguo hatigwite niki giatumaga njuge tuhoe tondu ngai ni anyonagia maundu maria magacoka kuonekana tondu wa mbere ni twanyararire uthamaki uria wari ho twacoka twoya uthamaki tunyarayaine kunyararana nuona twacoka uthamaki uyu twahana riri tari kwiyendithiriria tureyendithiriria ta tutari na uhuru twaga kwihoka ngai witu na niĩ nĩ njũĩ Mount Kenya ĩngĩturia maru ũguo ĩtane na igũrũ nĩ kũiguo Mount Kenya ĩngĩturia maru ũguo ĩtie mbura ndĩna ma nĩ kura no rĩu rĩ andũ magĩthurĩire mũndũ ũrĩa marenda na merire mbia cikeĩkĩraga mũhuko kwoguo andũ matirabataraga ngai andũ marabataraga tũthurane tũheo mbia cikagio mũhuko na nĩkĩo ona nderĩtie andũ kĩndũ hacorabandiĩ ta nanjia kĩndũ mĩeri ta ĩtano nĩ ndamerire na ngĩmwĩra nĩ mũgetĩkia hacorabandiĩ kamũteithia ona rĩu ithĩ ndĩrakĩkombana na thagio magana matano rĩu ithĩ ndĩrongereirwo na nyamũ ĩyo ndĩrĩthiĩ mũno na ngai nĩ egũtũma ĩgĩe na thĩna na thĩna ũrĩa ũkũgĩa ho rĩ ngai ekũmia ngoro cia andũ andũ aingĩ makuua mbia matikũrĩha tondũ ngai nĩ ekũmĩnina ũcio nĩ ũgĩ wao no ngai araiga atĩrĩrĩ nĩ ekũmĩnina nĩkĩ tondũ ngai arenda kũhũra arenda kũhũra andũ a bũrũri ngai arenda gũtũherithia tondũ nĩ tũregete ngai tũkanyararithia ngai ngai akaiga atĩrĩrĩ niĩ na niĩ ngũmũhunjĩria niĩ ndĩ ngai ngũmũhunjĩria ndĩ niĩ ndĩmũhũre na thĩna kinya mũnjokerere kĩa hinya tondũ wa mbere ahunja matiraiguo aca matiraiguo ta rĩu bũrũri ũyũ rĩ ũtũraga ũhoyagĩrwo nĩ andũ matoĩkaine no ũtũraga wonaga atungatĩri arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Moi arĩa matũraga na Moi arĩa matũraga na Kibaki arĩa matũraga na Uhuru noo ona rĩu marĩ harĩa onao nĩ magĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ ya andũ aya no tu nĩ thĩna wa atongoria aitũ maroraga ũingĩ wa andũ no matiũĩ kwĩ andũ mathiaga kwĩima kũrĩa na kũnyua ta rĩu Uhuru hĩndĩ ĩrĩa arĩ hegi rĩ ndarĩ Nyĩrĩ ngurunga na ngai akĩnjĩra nĩ ekũmũhotanĩra ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ na ndĩmũtwarĩre ndũmĩrĩri na hĩndĩ ĩyo ndagĩthurĩtwo na ngamũtwarĩra ndũmĩrĩri
ndimwire tamu yake yakeri ni kamuritohera muno na muthamaki wenda kumenya uhuru muigai wa Kenyatta wenda kumenya uhoro ucio orie muhesimiwa murata wake witago gatangu na ni wakwao ni ndamwirire uhuru atari muthure ngimwira uthamaki wa uhuru tamu yakeri ni kamuritohera muno muno no ni akarehera ndumiriri angikameigwa ri ngai ni akagarurania maundu no angikarega ri ni gugathuka hindi iyo ni ndamenyaga ni ngarehe ndumiriri ndiamenyaga ni ndaheirwo ndumiriri ya muthamaki witu ni ngimaka muno ndio ikana ni ni ona kwiciria kuma hindi iyo ri ndoka kwaririo 2017 toro 2017 ni guririkana neguo marumanaga uhuru na Ruto neguo marwaga na Raila na hindi iyo ni guririkana neguo ndahuriro ngari yakwa icicio thiete ngiraga andu ngai arauga ati Raila ni aguka kugeithia uhuru no Raila ndagatuika president na ngai akinjira ugatwarira kinya Raila ndumiriri umwire ndagatuika president no kiria nyendagatuike ri ni giki na giki na ndakanehere kugu ni ndari na ndumiriri ya uhuru ndari na ndumiriri ya Ruto deputy na ndari na ndumiriri ya Raila no ngai anjirite nyambiririe na uhuru tondu ona ndanjia na guku ri ngikambata na guku ri nigukorwo kwina thina no kuma haha ni heane ndumiriri ndauma haha ngai gandathi haha ndaheana haha ngai gandathi haha ndirie ndaga kumenya kana mari uthi no ri ndathire ngianagirira ri ni ndahuriirwo ngari na icicio tondu hindi iyo andu matiendaga kuigua Raila no umuthi uyu no kon ndahuriirwo ngari na icicio ri na githe ndagiukire na githe ngai ndakiugite ndagatuika president na ngagituikire na nie ngai ndanjirite no gutuika president asa nie ndingihenania ngai ndanjirite no nie ngai anjirite hoyai nie ndimuhe muthamaki muthamaki wothe e mwega kana e muru ri aheanagwo na njira ya mahoya hangiaga mahoya ri muthamaki ucio ukaga koma ngoro ona uhuru ndararĩ mũũru nĩ bũrũri mũũru bũrũri ũroragana bũrũri ũtarĩ tha bũrũri ũrarĩria thĩni bũrũri ũrahinyĩrĩria atumia ndigwa nake ngai agakira ta rĩu thirikari ĩno nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ cionje nĩ irĩrĩte mũno matirĩ na mũrũmbũiya matirĩ cionje nĩ irĩrĩte na maga gwĩciria ũhoro wa andũ acio bũrũri ũyũ nĩ mũgeke maga gwĩciria ũhoro wa mau mau onokorwo ngai nĩ anjaragĩria muthamaki uhuru atanehera atigĩrĩre andũ a mau mau nĩ mateithĩka tondũ kũronekana ũteithio wao wĩ kũnene mũno nao andũ a mau mau ndĩmere ngai augire atĩrĩrĩ nao ndĩmere na nĩkĩo ndathiĩte kwa maitũ mũkami mũtumia wa Kĩmathi nĩ anjĩtĩte ngĩmera atĩrĩrĩ ngai arauga makĩre ngai kĩgongona kĩrĩa merĩire ngai atĩ mahotanĩrwo nĩ magaka ngĩmera atĩrĩrĩ o kaũntĩ rĩ nĩ yake kĩgongona rĩu nao mau mau rĩ metagĩrĩra makĩro kĩgongona nĩ mũthamaki nĩ wona koguo kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩkĩo kĩmarĩaga nĩkĩo kĩmahinyagĩrĩria na nĩkĩo na mathura mũndũ moĩ gaka nĩ gaitũ nĩ tũgũteithĩka gathi harĩa gakomio ngoro tondũ tiko kena thĩna nĩ ngai wĩna thĩna akomia ngoro ciao amia ngoro ciao rĩ mau mau magathiĩ mathirĩte na bũrũri ũyũ harĩa mau mau magathirĩra bũrũri ũyũ no ũkanyitwo nĩ kĩrumi na ti kĩnini tigai rĩu thĩna ũyũ mũrona ihinda rĩrĩ harĩa mau mau magathirĩrĩkĩra matathirĩte biũ rĩ nĩ mũgathiĩ gwetha mau mau magwete ciugo ikoniĩ bũrũri andũ acio marakwa manyitĩte ndoguo nĩ kũhonga maririkana wĩra marutire ona ũkorwo nao ngai ena mbara nao tondũ matiakĩire ngai kĩgongona kwĩna thĩna rĩu nĩ ndakĩgerire ngai nĩ akĩnjĩrĩte ndakinya he uhuru ndĩmwĩre ũguo taguo na nĩ ndĩ ndũmĩrĩri ya kũrinũ no nĩ tondũ akũrinũ nao matiũkaga mahe ndũmĩrĩri rĩ nĩ nyendaga mambe mahorere oro ũguo ihinda rĩao rĩa kinya rĩ nĩ ngũmahe ĩĩ tondũ rĩrĩa ndametĩte rĩ mũthenya ũrĩa ndarĩ ndĩmahe ndũmĩrĩri rĩ metire Raila niĩ ndathiĩ kuo rĩ ndakorire twĩ kũu tũkĩhoya rĩ ndonire Raila aingĩra rĩu gũgĩthogothana rĩu rĩ ndũmĩrĩri nĩ gũgĩthiĩra hau na ndĩarĩ ya Raila yarĩ ya kũrinũ na ngũrinũ mwaga kũnjigua arĩa mũthikagĩrĩria ũhoro wakwa ona ũkaga gũkomenti kana ũgaikara oro ũguo nĩ ũkaririkana nĩ ũkaririkana harĩ ũndũ ngai anjaragĩria rĩu nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩ tondũ ndĩ na kĩrĩ na ũhoro mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ ĩitekuongerera ũhoro mũingĩ mũno
no ngai atuteithirie bururi undu uteithio ni hasura fadi jere deputy president ni mundu wendete ngai muno mutumia wake ni muhunjia tane ngena muno tondu kinyanyire nikuo kwa mbere andu ahunjia aria aingi kwamukira ndumiriri yakwa na tugithikirima kia mauti Kenya tukihoya ngai muno ngikona na makonia opa thank you muno muno ndu makonia mauri nuna tugatirie ciothe tumanaga thutha othe ni anyiri Nairobi no individual ngumu Nairobi makuragia ndiraheyoki riu kinya marajeti abia ndiri onaki hutite ngari ndiri maguta nuna tugatirie anyiri mamare marerutagira muno gukombora bathi tugathimiru tugathikirinyaga tuguthigathiku ligathigacagua ngai arokurathima no nyitane na tugatirie acio Atigu ona ni athiite kirimaine kuhoya ona kithi na kwanja hau ni ndonire kinya kiingira haria twari ni maguta makwa makugucagia hau tondu riria tugatiria nyiri majitire mahe tondu mbiriri yakwa ati ni matongoria mawaya ma bururi meriro mathi majeterere kirima kia Mount Kenya na hidio ni kuririkana nyiri kuraikarite muno gwikaura no ni meriro ni ngai na ngai ni muira wo horo ucio na tugatiria nyiri ni aira ohoro ucio ati Lia dakinyire kirema kiu o uria meriro ati dakinya ni gukaura mbura nene muno na marurumi ungirora kinya page ni yakwa ni gukoro horo ucio ni kwaurire mbura gukigia marurumi no ri undu ria wa makagia andu ri andu aya ngiothe ni mauragiro makaheha no nie ndia heaga ungirora page ni yakwa ni ukuona mbura yaurire nie ndia heire aria ngi mai maitikago magite ki ora merito to merito na kwaura ri mumenye ucio niwe ndenda muthie nake muthie mukahoe riu ni ngwenda ukira ri gathi atiriri deputy president na to kwendete muno ona itwendete muthamaki witu na riu we ni ongeigwa ruthio miruru ukinyirie muthamaki deputy president president sera Muranga sera Kiambu ya sera Meru ni ya sera Mount Kenya Ndekejeri oro wa Mount Kenya to ni kuo joy muno. Athia kore uri andu mahandite miti. Miti ni yahandiro mweshimiwa. Miti ndingiuria mbura. Na ni wega yuri atiriri. Kwina ngaragu, kwina thina. Muti uyu urahando ri. Wetereiro ukinye ha. Urathimo na kihari ugakinya mbura yure. Ona ngime gukoro makua, ona handi ya miti me gukoro makua. Mandingikoro ho. Ligathwagacagua. Ukanguhe ndumiriri. Ndina thiri ya bururi uyu. Uria ngai arenda uikare na ni mukuona thina ugithira na mwonega gwika uguo miaka ino itano igukorwo ya thina na ni mukugeria maundu maingi muno na ni mekurema na tondu we ni ungihota gukinyiria muthamaki ndumiriri ino itikira tu tuonane nawe nguhe ndumiriri na nguhe thiri tondu uraruta wira mwega muno na tugakena na ni urageria kwirutaniria muno o ta mundu wendete ruriri na akenda bururi niguo no ni atiriri ena thu nyingi muno muno ena thu nyingi ngucio ni uronire nyamu yenge ndiraritie ngimuthaitha muno rigathwa gacaguo ka nguhe thiri nuna ndu ucio Mount Kenya uigirwo andu mugwanja na ndu ucio no magakugutha no magakuhurithana na muthamaki na nuno ri ritwa ria uhuru riagire giko na maheni o madagwira atiriri niguo ritwa ria rigathire rikahako giko ni andu acio na uru wake ni ukahunjio muno bururi-ini niki tondu andu aya ri me hakuhi nake ri andu amwe ri ti kumwenda mamwendete ona thaa ici ena andu mena uiru muingi muno nake na niĩ ndikĩrĩ ndatuĩka mũtongoria niĩ nĩ ngai ũnjaragĩria na rĩrĩa ngai anjarĩirie na ũkorwo nĩ ũkwenda gwĩtĩkia rĩgathĩ wagacagua ũthiĩ ũrore page-inĩ yakwa ya Facebook ũtathurĩtwo rĩ nĩ ndĩrire andũ ngĩandĩka page-inĩ yakwa rĩgathĩ wagacagua rĩ nĩ ũgatuĩka deputy wa Ruto nake mũndũ gwĩtwo wa Karũa rĩ agatuĩka deputy waũ ngiuga andũ anyu rĩ geithĩkai na mũkene nĩguo ndandĩkire koguo rĩ niĩ nĩ ndamenyaga ũrĩa kũrathi no ndiendaga kwĩra andũ nĩgetha andũ matikone ta ndĩ mwena wa rĩgathĩ kana mwena wa Ruto kana mwena wa Raila to niĩ ngai anjĩrĩte ĩra andũ mahoe ĩmahe mũthamaki rĩu rĩ ndikĩũĩ kana andũ mahoire kana matiahoire kana ngai atũheire mũthamaki kũringana na ũremi witũ kana ngai atũheire mũthamaki kũringana na wĩcirio witũ tondũ ona Isiraeli rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ meĩtĩirie mũthamaki
makiugo magithurira muthamaki makiugo uyu niwe turenda nake ngai akiuga ugo niguo mukwenda I ngai akimena ni sawa kimeherera macokaga kwirira kuguo ri nie ni ndirona mbere ri kwina thina mucoye mumenye atiriri ndaiga ati mbura ndikuria miti igathwaga cagwa ngai niyo kuria mbura tumuhoe tutige waganu mwitikira kuigwa ndumiriri iri itangigweta ha mbere ya andu inyue muigwe muigwe kana ni mugwathika kana mutigwathika mucoke mumenye ni murigicirio ni atungatiri amwe tutehokaga hau hau mumenye na andu acio matuhuthagira o mature mathiaga maheyaga bahasa magika mahoya no ma bahasa andu oru biu andu matarithano ni ndienda kuga atiriri mundu wa ngai nari koro president ahingu kamaitho nari koro rigathi ahingu kamaitho abe amenye aya niha aya niya tondu uguo no he na andu angi makuhiriria president hau na angi makuhiriria rigathi hau no matirabanga undu mwega na ndakwira atiriri tutirathie muno ni ukuona hari muthamaki akwanjia kurumiro tondu ni ukwanjia kuona social media ndugeciri uhoro ucio wi handu angi ugukorwo umite ugukorwo umite na atongoria amwe njoke njuge atiriri tutigitie hanini andu maandamane tondu bururi uyu wa mbere ni ukugia maandamano maingi muno mama thibitari mama cukuru ma andu kuhuta ndirega kuga mukuona andu mathiete state house ngwiciria uhoro ucio ndawaririe hindi ya thirikari ya uhuru andu ni mekururunga na mathi state house tutironire riku mathiete kinya menjaga na nyororo marutite nginya nguo kinya nyororo niki andu magagwitikia ngai niki riu haria tutigitie andu meguthi state house mategwitigira na ni uri ona koguo ri ni no nyende andu mahoe ngai na mamenye kiria kimbere tondu thina uria wikuo njire mwiroreri ti thina wa mwaka umwe ti miaka iri ti itatu miaka mugwanja bururi uyu wina kiriro no ndu tugwikara na mathina ri mwaka wa kinya wa mugwanja ri twaga gukorwo tuhoete ngai ri ni gukagia na kiriro kinene muno na kiriro kiu ni gigatuma andu maririkane uhuru muigai wa Kenyatta na reke ngwira brother ona okorwo ni kuri andu maragia o maria mata mundu atambite gwiciria andu ni makamaka muno na tutiguthie muno andu matanjitie kuga kaba uhuru kaba uhuru no ti uhuru wari muru ona riu angiuka ti ati ni atuika mwega gukira uguo ni ngai urakarire bururi ona riu ruto ndena thina ona rigathi ndena thina mesa wa fiu ona nikio marageria guthondeka hasura bandi nigetha tuteithike no ngai omie ngoro atumie ngoro tuheo mbia icio twage kuriha muthamaki ni aukiruta mbia ingi na mutirariha atiri angikorwo tha ici ithuĩ turĩa atungatĩri muthenya ũmwe ũrahũrĩrwo nĩ andũ thimũ ndirĩ gĩa kũrĩa ndirĩ gĩa kũrĩa ndirĩ gĩa kũrĩa mũndũ ũcio akomba ngiri ikũmi kana ngiri ithano rĩ wĩna ma no ũhote kũrĩha ndũngĩhota ndangĩhota kũrĩha nĩkĩ tondũ kĩrathimo kĩa mũndũ ng'aragu gũthira nĩ tũhoe ngai aurie mbura tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩaga kũrĩ andũ marĩaga hĩndĩ ya mbura na nĩ kũrĩ andũ marĩaga o kwĩna riũa koguo ũkiuga mbura yure kũrĩ ũngĩ ugaga riũa rĩa kanange twĩ hamwe na ithuothe tũhoyaga ithe witũ wĩ igũrũ tugaga atĩ na ũtũhe irio citũ cia gũtũigana ũrenda urĩrio mbura ũrĩa ũrĩaga riũa-inĩ eke atĩa nake no erĩte ngai ũguo na nĩkĩo ndĩreririe andũ angĩ kinya mũndũ ũrĩa mburatha ũthondekaga mathandũkũ ma maiti na arĩagĩra ũndũ ũcio akiuma nyũmba augaga na ũtũhe irio citũ cia gũtũigana na rĩrĩa andũ maga gũkua nĩ ũragia mwathani kaĩ gũthiĩte atĩa mwathani kaĩ kũrathiĩ atĩa andũ matarakua kinya ũkĩhĩtũka hau akoragia kaĩ ũyũ atangĩgũthamĩra nĩguo endia ithandũkũ rĩu nĩ kũũmire arenda kũrĩhĩra mwana school fees o ta ũrĩa nawe ũrĩhagĩra waku twĩ sawa arenda kũrĩha nyũmba ta ũrĩa ũrĩhaga nyũmba na wĩra wake rĩ nĩ gũthondeka mathandũkũ eraga ngai ũtũhe irio citũ cia gũtũigana ona mũici ona andũ arĩa maiyagwo nĩ aici na rĩngĩ makaga kũnyitwo mũici nĩ eraga ngai atĩrĩrĩ no ũmũthĩ ũhe irio citũ cia gũtũigana
nathiko yi rindu we gukiumira na ku gukoro wiwiranitie na ngai tondu indu cio ciaku no ithina muthenyo uyu umwe na nikio ngai augire atiriri bururi uyu ni gukoro na thina muingi muno ona twathurana na ngai akiuge na ndugata ciake cia gwika uru na ngai akaiga atiriri ndugata ciake ndekureka inyito forithi mariukaga marikitie gwika uru tondu ngai ni arenda kuherithia andu kinya andu macokerere ngai na riya ndaugaga uguo mwaka muthiru ri andu monaga tari itheru ngira andu gukugia ngaragu ngira andu ni kuri andu mekumira marathecana na tuhiu mataraigwa thithi kuma ni riya twaingirire utongoria ngadie kuga utongoria kuma riya twaingirire mwaka wa 2023 ri guturite guthecanitwo na tuhiu kinya thigari maroraga na enyewe kwa wenyewe umuthi muthigari oragire mundu oragire mwana na oraga mutumia wake umuthi acoke yuraga niki thigari iria itugitagira ri cira yuraga niki tondu ngai ni arenda gutuonia atiriri uteithio wanyu ri ona ugiteri wanyu ri nduri thirikari-ini ugiteri wanyu ni nie ndinaguo acio makuaga micinga ni nie ndina ugiteri wao na nikio nangi mathie bara ni mahurago ona mena micinga tondu ngai arenda tumwihoke ngakienda kuga atiriri ha mundu wa ngai ni tuhoe muno tondu ngai araiga ena ndungata ciake cia gwika uru Tawithi ndona ni kwa jeti ati mungururio wa Njohi cia ibango acio marugaga no manyito makirekagio na ngi matikuoneka na ngi mariuka kunyito makahuta hutia muthigari uguo akaguthome o ti kindu kina kuria ri meri akoya macio meri hwaini agacoka akaigua andu aria manyuire Njohi iyo agire kunyita andu ikumi ni makua tondu mundu uyu ni ekuheo hinya ni ngai tondu ni ndungata ya ngai ya gwika uru Ngai ni ndungata ciake iria imurihagiria nigetha kinya urathi uria wi mandiko-ini uhinge koguo ni wega andu mamenye andu matikahuthie ndungata cia gwika uru ciekuo kuroraga na oro muthenya ndungata cia gwika uru cirio kuo marokite kuga tuhikanie kamau ahikie kamau wanjikwa ahikie icio ni ndungata cia gwika uru ciekuo ciekuo na ni wega andu mamenye andu matikae kuhuthia maandamano mena me gukorwo bururi uyu ni megutuma bururi ugie na thina ni maandamano kinya thoko-ini na njoke njire andu atiriri na githi matiugaga uhuru nyumba ni iramo moro na githi matiugaga barabara nga ni irekwo atia ndamwira atiriri nyumba no iguthi na mbere na kumomoro iria itari kundu kuria kwagiriire ni matiugaga kiugaga ni hacura ndakamomorerwo no mukuona bara igithondekwo no mukuona andu magicinirwo nigetha gitonga kina githie handu hau koguo maundu macio ri maundu maria yani uhuru ahurirwo namo ri ndaiguire ngai akinjira atiriri ni mume gukorwo makionekana na ni megukorwo na hinya muno ningira andu aya atiriri matanonekana tondu kwikwo hindi ya uhuru ni kurari kuritu uguo ri na riu ni kwaritu hatiu indo irathi ciongererekete ri na ni ndanaga andu mutigeciria indo ni ikugwa itikugwa iguthi ciongereirwo ngira andu atiriri nimetikire moke tuhoe ukai tugure ngunia turihe kiwanja ona okorwo ni uhuru paki kana kasarani tuthie mahoya ona atongoria matari ho matukorage kuu tugita ngai na ndina mambura ni kura angikorwo ni ndirahoire muthenya ungi ndira andu kanitha-ini ngai anjira ni gukura na ni ma ngai ni aracokire ihoya turahoire mambura yanjirie kura sande iyo ongerora page ni yakwa ni ukuona utithiete muno nionire nyamu iyo utuku ucio akiura na mbura iranjiriria kura ndirenda andu atiriri mbura ino ri ni yakuga atiriri ni ithuĩ turegete mahoya ni gukia iracoka irakia oro rimwe ni irathi ngirikia njire andu atiriri mbura ino iroka riu ti ya mahanda andu atiriri ugibutha na kuhanda ti ya mahanda ti ya kimera kwina thina munene ucoke umenye atiriri mbura ĩrĩa ĩngĩ ĩgacoka gũka rĩ ĩgakorwo ĩ mbura nene mũno na ĩgoka na marakara ma ngai wĩbange ũkai tũthaithe ngai marakara maa matanatũkora mekũritũhĩra mũthamaki maritũhĩre niĩ mũtungatĩri acirika akwa maritũhĩre mũndũ ũgĩkomba mũndũ andũ arĩa me barabara tondũ kwĩna thĩna na gũtirĩ harĩa hega ngai arahũra andũ a matatũ akahũra andũ a mathoko na nĩ mũkuona maũndũ ndukae gwĩciria atĩ he mũndũ gũkũiguĩra tha
maundu maria uri ati uikarage hau iguirotha tondu ni wathuranire asa ngai aranjira ngwire atiriri kaira ngai no mucokerere ni ukuona uhotani wa ngai uhoro ucio ni ndiunyitete ndi wonete muno ona atutarakinya hari tutarathie na mbere ri hari undu umwe ngwendaga utwambe twaririe na ni ndiwonete tondu mbura ni yagite ri ona njui ni ihuite njui uhoro ucio ni ndaririe wiho gutire mai ucio wiho na kiu nikio kindu kiria gitumite kulwo nie ngienda muno gukurumirira na gukukinyira muno makiria nigetha andu aria mari na kuria njari makinyiro ni ndumiriri ino na nigetha metikie ati mugambo uria waragia ri ukoragwo uri wa ma na ni uhoro wa ma okay na niguka guku ni makite muno ona ngai uria kana guku no Kenya iria ndaumite 2018 2016 niguo na riu niguo uria kuhana angikorwo ni miti ni umite gutire na irio niguo maisha ni marituhite Kenya na makarituha muno andu makayaga hinde ya uhuru ngira andu ni gukurituha ni ndagwetete uhoro wa njui niguo ni ndagwetete uhoro kinya wa dem kuhwa ni ndagwetete uhoro wa nyamu cia githaka riria mukona yendira mwena ni gukagia ngaragu no riria mukona nyamu cia githaka cianjia gukua ri mukamenya mangurika magai ni kuri marakara na ni kuri mangurika riu turorete guikurukirio mangurika magai tondu andu ni marumire muthamaki na riu matigetie hanini manjiriria kuruma uyu marume mundu mwamure riu bururi ni mamenyo utongori ucio urari ho no uyu wiho kwina thina na mwambiririe muone muone uria ngai egwika na ni mukandirikana hindi eni ati ni wathie ndumiriri ona ukiaria uhoro wa ngaragu ri nduoi ni gukugia bara yukireini ngiaria uhoro wa mabururi macio ri nenda heago na sorry tuti kurigetie hau ri nenda heago uhoro wa mabururi ri ni ndaragia uhoro wa mabururi toi na ndiamenyaga ati ni ona nda hindi uhoro riu niguo ndiramenyire ati anga bururi ucio uri tagwa kuri irio ciumaga ni Ukraine ni kuci niguo ciumaga ni ndi hindi ndiramenyire ni njoe ciumaga guku to ni takire ta yuma bururi rego kasi ukaga ni ri ndiaki uyi no ngai ni gete ni kuhura mabururi riu ngaragu ino aragia uhoro wayo ri ngai thi ndakihutirie bururi uria ukirehaga irio maundu magikiritwa na njoke thutha hanini ni gukirituhite njoke thutha hanini njuge atiriri harĩa tukwarĩtie uhoro wa cancer ri tutinarĩkĩrĩria biũ ngai ni acokire kuhe kĩmenyithia uria ngai endaga tondu na thutha wa andu kwagwathĩkĩra ndũmĩrĩri ri ngai ni atũmire ngĩe na andu atano tũhoire cancer andu atatu andu eri mena nja atatu me Kenya na ni mahonete cancer koguo ri ni kuga atiriri korwo muthamaki uyu witu ni athikire tokorwo ni bururi wothe ungiahonire cancer kigongona giki gikoragwo India gitagia andu aitu kingiri kimomoku tondu cancer ni ngoma na aria mena cancer itikiai tigai gukuaga ni kumaka hoya ngai nama na ni ukuona ya ngai agwika riu ni ukuonaga nyambe nginyi hau mundu wa ngai tondu hari wa giukira wagikora ngiruta o wira wa ngai kuria ngona gwi kundu kuraigwo kuria na ndiũĩ kana mũndũ wa kamera nĩ ekũmĩgarũra hanini andũ mone kanitha ĩrĩa tũraka harĩa kanitha ĩno nĩ kanitha wa ngai na ngwĩre brother kanitha ũyũ wona tũkinyĩte hau nĩ njũĩ nĩ ekuonania no ũgarũre atanagarũra rĩ harĩ handũ ngwendaga tũhutie na haratũmakĩtie mũno na kĩrĩa kĩu ingĩaga gũkũria ngĩcoka kũrĩa njũrio no njage wa gũcokia nĩ waugire nĩ gũkagĩa na gĩthingithia na nĩ gĩkĩkĩte rĩu rĩ rĩrĩa ndaragia ũhoro wa njohoro wa gĩthingithia rĩ no niĩ ndiramenya nĩ bũrũri ũrĩkũ rĩu niĩ andũ ananja nĩo mahũragĩra thimũ makanjĩra woi nĩ kũũru woi nĩ kũũru kinya bũrũri ũngĩ itoĩ wĩ Amerika itoĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ hĩndĩ ndaragia ũhoro wa kũronekana na kũu nja gũkĩhĩa mwaki ũtarathira rĩu niĩ ndahũragĩrwo nĩ andũ atĩ gwakanĩte riũa rĩrakia mwaki na nĩ kwahĩire ngomagi ndiũĩ kana nĩ akuĩ mweri gũkĩhĩa mũno mweri mwaki ũtekũhora koguo maũndũ maya njaragia rĩ niĩ no nyende andũ mamoe na ũritũ tondũ ti makwa nĩ ma ngai mũndũ wa ngai ngendia gĩcokia ciũria hau hangĩ tondũ wakĩnjĩra ũgathiĩ hakuhĩ o mwaka ũrĩa ũngĩhe maũndũ woka gwĩgwĩka rĩ ndũreke tũkĩhunjagie nawe gũkũ nĩ getha ona andũ aku arĩa makĩmenya nĩ nyamũkagĩra andũ gũkũ ĩni mwĩroreri wa channel nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra ũtũthikĩrĩria thiĩ na mbere gũ subscribe thiĩ na mbere kũ like
Oyo noyo jireria ungihota gukinyira ndumiriria Reverend Maina na uhoro ucio ni ugukorwo ri mwega tondu ni ututeithitie ithwe na tugage na gutauko kunene na ndumiriri ciake ni ituhutagia muno na riria tugagia no ndu turi hamwe ni tuthiaga horo-ini tukagia no horo wa kuhoya turi ki group kinene na tugagwetha online na tukahoya na tugateithika na nikio muthi ndi guku na nigetha tunyitanire na nigetha nguhiririe maguta maya na nigetha ona ni ndikimaigwe wega ndandi mere kanitha witu hari ukoragwo ona ukori ni hindi turaka mere mere kanitha witu tuhunjagiria hari town waigwa ngito Reverend Maina wa OTC hunjagiria OTC OTC rune kanitha ukoragwo ti baba ale kwa baba nyeta go OTC Wale kwa ndo ikio majuragi. Baba nyeta go OTC. Kile kile ingia kule tutari online tutari live. Ndingia kule kana baba nyeta go OTC. Oh ndio kiajuri. Reverend Maina wa OTC. Ngo ni baba nyeta go OTC. Asa. Niku huja huja ili hawi ihinda inene muno. Eh. Alafu ri. Na ni kuri andu angi nao me magitu makindumira ringi mundu kindu angi ni ngwenda wikira ndungata ino magutari ithie kahunjie gatware ndumiriri ri agituma kindu ri kwi mabururi metagio ritwa nigethe tume mekiraga Reverend Maina wa OTC angi nao mauga ni kubatithio batithitio ngu marito makwa jitagwo Wilson Muthondu Irungu ni data uko mau ni mo marito makwa ndiu nario riri Maina ri niri aregire kuhera kumo nini ni wakwa niri undurite njitito to undu nake guka etagwo Maina no kibandi urite na Wilson Muthondu Irungu riu nie na nie ri ngikioya o turi ekaga atia na ndetagwo Maina otake riu horo gikikara uguo riu ni ngugaga atiri tukirikia dina hiana namba na kanitha ona ndu na wa OTC tokoro hale OTC hale stage ni yako inange handu he petrol station ya toto hakona ngari cia thika cia Murang'a cia Mugoiri cia Kahatia hau ni hoto koragwo kanitha ukoragwo na hema ithu tukoragwo barabara-ini tuheto imagine tuheto ni muhindi tuhujagiria hamu Eh ona dimo Kenya. Timo Kenya. Aga to igwira tha. Aga igwa ndomereri. Twagite andu andu nginya migunda werari oni ngombe uwe uwe. Ikaraga kinya. Ni kiweni. Nigiriki. Ona ni andu marahetukira. Eh ma. No muhindi. Aga igwa ndomereri. Nake igetikira hau ni ndarwite barane na muno tondu ngai ni anjiraga tiriri. Ha hena kigongona. Hena andu ndiendo gateithia. No gikaga kumateithia ni wengoria. Na riu ni ene nyonete. Ni nyonete. Eh ni mokite. Ona ra matigarite. Ukai Rau hau no tuhunjagiria kanitha wa hema na thutha wa ikara ihinda inene muno tutena kanitha ngai agikinjira atiriri ndetikira utwara ndumiriri ri ni akahe kanitha na riria ngai ajikinjire ni akahe kanitha ri ngwiciria ni uracuthiriria ukona ni ona kanitha uyu wa ngai ni kanitha munene ni mukuonio ni twakite biu ngai anjirire ni agatuhe kieya kanitha ni ugakika ni ndo itugwaka na mabati kana twehe maicio tutware hau no nie ndigatha kana ngai anjirire nie ndirenda o tware ndumiriri na ndugetigire ni ni njui kiagia kanitha kuria gikuma nie ni nie njui kanitha iyo igwako tondu ndigwako ni andu aria wireciria ona ti arata aku mureciria megwaka nie ni nie ngai ni ngathura andu aria ngenda manjakire kanitha iyo ngiuria ngai wanjira ndigete arata akwa ati ni ari ku acio ndageria kumetha I ni ndiramona ni uyu kanitha uyu uyu niguo ndigathaka na ngai ndigathaka na ngai hau urona tukinyite kanitha uyu ni urite kindu milioni 10 na kindu imwe hau uguo na turaka kanitha wa milioni 25 ona tugicorero hau no kenje kanitha uhana uguo no utuike ni milioni 25 ithuĩ tũtiũĩ ona twĩrĩ ngĩ ũraria kĩndũ milioni ĩmwe we milioni ĩmwe yathirĩire foundation-inĩ na ti milioni ĩmwe milioni na igĩthira wamba kũruta tĩĩri ũrĩa wothe warĩ ho tũkinyĩre ihiga foundation gũcoka kũihũria mũcongo we no rĩ atĩrĩrĩ ndigathaka na ngai nĩ nyonete ngai nĩ athurĩte andũ akũgũra kĩeya tondũ gĩkĩgũrĩtwo nĩ andũ tũtarĩ tuonana andũ tũtarĩ tuonana nyũmba ĩno yakĩtwo nĩ andũ itarĩ ndona niĩ moka Kenya nĩguo ndĩmonaga nao nĩ makenaga mũno tondũ othe ona tarĩ ndĩku othe mokaga ngamahoera harĩa ndĩmahoyagĩra harĩa ngai augire atĩrĩrĩ rĩrĩa kĩgongona gĩkĩ gĩkarĩka-rĩ
adu mirimu ria mena yori ari yo zemaga kakigo gona giki uria ngai arenda akeneri ndio ni atia na kyo ni jaragi uria ngai ajirite ngai akiuga ni akamahonia mirimu ngai akiuga kuri andu matunyeto indo ciao muno ngai akaiga ni akamariha thuru kigongona giki ngai akiuga kuri andu mena masira ngai ni akamaninira ria kigongona giki gikarugama uguo muthenya wa mbere kuhingura uguo tugwete cigo cia ngai andu makanjia kwamukira irathimo mari ukuria mari mabiriria kwamukira uhonio mari ukuria mari tondu ngai augire atiriri ne ni njoi uria ngeka na andu acio na ni makamenya kigongona kiu kiari giakwa ona gitiari giaku koguo reke ndiyakire kigongona na kio ni ona ngithi kwira andu ni ndina mwako nie ti andu haho na reke ngwire haha ti andu aingi mokite no koroha ni okite atungatiri aingi ni atungatiri atatu atatu na noe Nairobi ni ndu kiwikaine na atungatiri aingi ona mwe monete kanitheno Facebook ini makamaka makamaka ona nini mwenyewe ni njukaga hangamaka ni ona ugwe tari mirango ni njukaga ni ngarara guku ngihoya ni gukenera ngai riu hu urona tukinyitie turathi gwikira ngorofa kuria iguru twikire ngorofa Tuh tuh kira gorofar tuh itu apa tadi? Tuh kita tuh kira mirago. Kanida tuh hikure. Nane kemu tuh kira tuh kira harabi. Nige da tuh kira nito kure kia kuria. Tuh do harabi nori. Gaya da kira nia gue dure rado. Oh nari nia gue dure. Nio na nio na ike gue ta modo wa gai. Wa gai gue ka. Digo tuh agira. Menjaga dure modure. Hemu nato mau apa view nani oke ina mulu. Dah nato nade mu tete ha. Nuni tuh do aku agak gue kari. Na ni njoya ngenda kundeithia no wat ni murata wako muno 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 wa hakui nundi ngigwa mugambo anjira atiriri agaga guka tondu ndimwitite na we ni urekore itakwirire kai ni ndaiwira mugambo ucio no ukira ndakirire ngithie ngihoya ngai ngimwira andekere kanitho yo ngai teithia wako ni andu aria uthurite nigetha ugatuika wa guteithagia andu na andu mahonagire kuo tondu ngai igire andu makahonagira kuo guku andu makahonaga matahoeiro guku andu makahutagio makahona tondu ino giki ni kigongona kia ngai koguo we wi hau uraigwa wi muthure waka kigongona kira ni tukuonio itikira guka waka kigongona kia ngai na ngai ni agukurathima ngai agwike maundu mega na dinarika kumera muthenya wa Wednesday naguo ni ngoragwo na huduma kuri handu hetagwo nyamakima building yetago Moraline House ongegira nyamakima nyamakima ni uikaine muno building yetago Moraline House ngari ri ithiaga na ikuru ciandikito Moraline building ine yao ungiuga wabate ngorofa ya muico ya gatano ukirike stairs o murangoro ucio ni kuongorago muthenya wa Wednesday na niguo rucio ni rucio kuma thainya tugathie kinya tha kenda kana thai 10 kuringana uri andu megugiuka njoke njire andu aya nie ndie mundu njaga kwera thimu no ngenda twaragi nawe kaingi muno njethaga na WhatsApp na sana sana nyendaga mundu akarecord ka audio ukanjikiria tondu message ni singihaga muno na ingi ikaraiha muno na message ndungithoma ugitwarithagia ngari na ringi wina message nyingi no ka audio ni uguthikiriria ugitwarithagia ngari etiguo ungiona ndinacokia message yaku njikiria ka audio hurira kana wandika message yothe hurira kuhura taru umuthi nie njarite na andu aingi muno aria marahura no ungiandika message hau ucoka wikare hau nie ngoragwo na andu ngiri inya riu marakinyire andu ngiri inya aria hoyagira aria manduite muthinjiri ngai nigetha ndimahoyagire koguo riu ungiandika message ro hau wage kunjetha na njira iria yagirire ni ukunjaga wenda kunyita hura na WhatsApp we wi bururi wa nanja we wi Kenya hura thimu ya kawaida ndaigua ni twanyitana ri na ngai ni arenda kundu muthinjiri ngai waku ri ni ngwitikira na save namba yaku tondu ni ti andu othe njitikagirio gu save namba ciao ti othe ona kwi mundu ngai angi njira ucio tiga kuhoera ona kwi mundu ka office na mathina ngai akanjira ndukamuhoere muhemaga na matano athi ni thina enaguo ona ngi ngai akanjira mokite gukugeria ko ni ri ni njui maundu maingi muno riu hau hangi mundu wa ngai ndureke tugoka hindi ingi ni mahe namba ya thimu namba ya thimu ndi ndirahena 0723 006 332 0723 006 332 muthikiriria wakwa kana muthikiriria wa chano muturoreri wa muthenya wa umuthi riu ni ingienda tondu ni twarikia na ndungata ino ya ngai
na ciuria ciothe na ndumiriri iria ciothe akoretwo akiheo ni Ngai ni ciikikite na ndugaciona na maitho na riu ni ukuiguira kana wewe iguira uhoro ucio wiho angikorwo ni we iguira itikira gutuma link iyo kana gukinya ndumiriri iyo kuri andu aingi na nigetha ikinyire andu aingi na nigetha uhoro ucio ukorwo ri mwega.